Mabũrũri marĩa matongu na me hinya mũnene thĩinĩ wa thĩ nĩmo marĩ na ũhoti wa gũthondeka njanjo ya kũrũa na mũrimũ wa COVID19 na nĩmo mwĩhoko wa mabũrũri marĩa marakũra mbara-inĩ ya kũrũa na mũrimũ ũyũ. No kũringana na ngwatanĩro ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ W.H.O, mabũrũri maya maraheana njanjo iria marathondeka kũrĩ ona ikundi itarĩ ũgwati-inĩ wa kũrwara ta ciana na andũ ethĩ matakinyĩtie mĩaka 20 rĩrĩa mabũrũri marĩa matarĩ na ũhoti maratigwo matarĩ na ũteithio. I understand why some countries want to vaccinate their children and adolescents, but right now I urge them to reconsider and to instead donate vaccines to COVAX. Gũkĩrĩ ũguo, ngwatanĩro ĩno ĩraikia ihoya kũrĩ mabũrũri maya metĩkĩre tu kũheana njanjo ici kũrĩ arĩa maracibatara makĩria, amu mabũrũri-inĩ mamwe ona arigitani matirĩ makinyĩrwo nĩ njanjo ya COVID-19. At present, only 0.3% of vaccine supply is going to low-income countries. Vaccine supply has not been enough to even immunize health and care workers. And hospitals are being inundated with people that need life-saving care urgently. Hĩndĩ oro ĩyo, ngwatanĩro ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrauga no ĩracaria njĩra cia gũteithia kũnyihia gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ wa India, kũrĩa kũroneka mũigana mũnene wa arwaru o mũthenya, na kũrĩa ngwatanĩro ĩno ya W.H.O ĩtũmĩte ũteithio wa indo itiganĩte cia ũrigitani. India remains hugely concerning, with several states continuing to see a worrying number of cases, hospitalizations and deaths. WHO is responding and has shipped thousands of oxygen concentrators, tents for mobile field hospitals, masks and other medical supplies. Kũringana na W.H.O, andũ mirioni 3.3 nĩo makuĩte thĩinĩ wa thĩ kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire makĩria ma mwaka ũmwe mũhĩtũku. Mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũtarwo wathĩkĩre mawatho na mĩtaratara ya kwĩhumbĩra kanua na maniũrũ, kũgacĩrithia ũtheru mahinda-inĩ mothe na gũikara andũ maraihanĩrĩirie nĩguo gwĩthema kũgwatania virus cia COVID-19. Saving lives and livelihoods with a combination of public health measures and vaccination, not one or the other, is the only way out of the pandemic. Harĩ njanjo iria iraheanwo thĩinĩ wa thĩ, W.H.O yugĩte ciothe irĩ na ũhoti wa kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 na gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 70 na 80%. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.